Njambi wa Njau has taken to her social media page kuria akorwo akĩrekereria some news iria ciatiga mafans makĩyumĩria na njĩra nene mũno. Oho makĩyũria kaĩ hihi Ken na Njambi wa Njau megũcokereria Inooro TV after them being missing for quite some time now. Na nginya ndeto igĩkorwo igĩthundũka na gũtrend mũno nenda-inĩ atĩ the two might have left Inooro TV. No nĩ ndeto itakĩrĩ ciekĩrwo mũkonde nĩ either of the two. Ken kana Njambi wa Njau matimakorwo makĩarĩrĩria ndeto ici, no Ken nĩarĩga gũkorwo akĩingĩra nenda-inĩ ciake na gũkorwo akĩonania nĩarĩkĩtie gũkorwo akĩrutũrũrwo ngurubu-inĩ ya Inooro TV kana ya Royal Media. No rĩu Njambi wa Njau nĩarĩkĩtie kũingĩra nenda-inĩ ciake kuria erĩte arũmĩrĩri ake atĩ maikare tuned. Ndũmĩrĩri ĩrĩa yatiga mafans meritho mũno. Oho makĩyũria is it what they are suspecting, kwahotika gũkorwo Ken na Njambi nĩmegũcokereria Inooro TV after Njambi's message on social media pages ciake, tondũ onake Njambi ndakoretwo agĩthoma mohoro no nĩaribotaga once in a while. Na Njambi wa Njau has taken to her social media page kuria auga atĩ stay tuned #kũraya na mũciĩ. Njambi akĩra mashabĩki na eroreri atĩ tabarĩra-inĩ ya kũraya na mũciĩ maikare meroreire tondũ Njambi will be there. Na mafans matigo makĩyũria is it just her kana nĩ nginya Ken wa kũraya. Mafans aingĩ mũno makĩyumĩria na njĩra nene mũno. Oho makĩmũria where is Ken. Aingĩ mũno monanĩtie gũkenio kwao nĩ kuona atĩ Njambi is back, na makĩũria kana noke tu kana nginya Ken onake nĩarĩkĩtie gũcokereria. Oho magĩthiĩ na mbere kũmoria what happened, magĩte gũkorwo magĩthoma mohoro o ta ũrĩa makĩmenyerete nĩkĩ, na ona aingĩ na makĩanja hashtag ya #Ken wa kũraya acoke Inooro TV. Keti Daniel ewa mbere akiuga where is Ken wa kũraya, we miss him, na pia wewe urudi kwa news aki you two are perfect in it. Harriet nake akiuga Njambi na Ken still rising no matter what. Onake Jenga akiuria anything about kũraya, we want Ken wa kũraya, niwe ũĩ how far. Karanja nake akauga #Ken wa kũraya back. Nake Ngugi wa Thiong'o akauga is it really kũraya na mũciĩ if Ken wa kũraya isn't in Royal Media. Nake Monica akoria mwathire kũ. Simon Kibe caria Ken na Njambi. Saulo nake akauga wa kũraya na mũciĩ. Arĩ imwe cia feedback na ciũria iria Njambi wa Njau akorwo agĩtigĩrwo nĩ arũmĩrĩri ake thutha wake gũkorwo agĩshare this news atĩ nĩegũkorwo kũrĩa kwa kũraya na mũciĩ, tabarĩra-inĩ ya kũraya na mũciĩ ĩrĩa marakĩmenyerete kũrehana Ken wa kũraya, na mafans magĩkĩũria is Ken coming back kana no Njambi wa Njau tu arĩrehaga tabarĩra ĩno. Na ndũgakĩriganĩrwo gũ-subscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.